Thuria cio tutulite nao hamwe aya twakora nao neo manyite guoko ni akuruhani ni kuongera but brothers na ni undu wa gitumi kiu. Bishop Sami, thank you for the chance you have given me gukinya mashaka makwa na makanitha na ndakuonia andu aria tukire nao na ya giothe ndanyiha muno tungatiri mababa maitu mababa makwa kureka ndugame ya mbere yanyu. Ngai aro muturia matuko maingi na mugatutigira mikwanju na kirira tutikarekia onari riria rothe mugutura mututarite turai muno ababa tondi murathima ni ndi mwana wanyu ni inyu muri ndathima. Thank you muno na Ngai amurathima. Ora ya Bishop Rwega ore iru Rwega na kirathimo. Asante sana Archbishop. Bwana asifiwe. Amen. Turathi tuthiete sisters cia Danieli na brothers cia Danieli. Pastor ambokite marehete andu acio ni marugami pastor acio ndakoro ndamenyithio ati atungatiricio ni gatuma yagitio ona ningi tukione asono livyo ngorire nyodo wao na maheto manejwa na toire matogoraya na bahani Gaile ndero ni muhujia ate soso mari de guku na soso mari da ederia ni mwathani agitire de munini ndikahika miaka 6 na Monica tutulite nake kuria mashaka ya kuria tauni na ni thengiu tondu wa kurugama na Danieli ona tari kiremba ni turakunotithaga muno nduri hindi uragaga hindi atwiku. Asante. Thank you so much. Nidapea kigongona my Archbishop Dr. JJ Gitahi, Bishop Ben, and all the men and the women of God in the house. Mwathani Agosho, family ya Danieli, Mwathani Agosho, arato thera tukite gucakaya Mwathani Agosho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nindashokia ngatho ni kanya kau gakurugama ni undu wa tungatiri o thera matanahota kwaria ngwihoka ni nie ringi kanini muno nidateka ni thengio. Bwana wa Kenya na family yaku na Ruth muri arata afata na nikio tutwaranite karugendo kau na to ni mwaririo muno ni andu othe tukumuhoera undu mwe Ngai aromumiriria mwita family thini wa ritwa ria Jesu Kristo tukumwirira mahoya maitu tutingihota gwikira gap ya mama na tutingihota gukuiguithia ruo kana kumukuira ruo ruria mwena ruo to ruo rutiguanagirwo no mahoya maitu na wendo witu na gukorwo ho gwitu ni twa mu promise
ati nä tå gå twarana na inyuä nginya Ngai aetä re kå må he hinya rä ngä thä inä wa rä twa rä a Jesu Kristo. Amen. Thank you so much. Makofi prophetess Mathenjesu Arogocwo Moses wa Malindi wa kuria uria twendagiria ngari Mombasa. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rebecca Aminga kutoka Kisii County. Kwa YouTube channel naitwa Rebecca Aminga. Aminga. G-A. Aminga. Yeah. Sawa. Tumu appreciate nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩa baba witũ nĩ ngũhoya tũrũgame ithuothe na magũrũ maitũ rũgamai na igũrũ. Nĩ thĩna mũnene mũno twakinyire handũ maitũ ũyũ rĩmwe akĩrĩra thibitarĩ tũreheirwo mbiru akiuga kaĩ mũrimũ ũyũ wokire gũthĩnia Mwangi nĩ kũnjiguĩra tha ndambindirwo ndĩmũhenie na mũndekere ngĩmwĩra niĩ ndeithagio nĩ Karangũ ngĩmwĩra niĩ ndeithagio no na ngĩrehe Karangũ mũciĩ amũgeithie ngĩmwĩra ta mwĩre nĩwe ũheaga mbeca tondũ nĩ akinyire handũ ona akĩmaka nĩ ũndũ ũcio kwĩna thĩna mũno bũrũri ũyũ witũ wĩna thĩna mũno na rĩu no Ngai tũmũhoya tũteithie noguo twerwo nĩ mheshimiwa wa Mwea twatua gũthurana rĩngĩ rekei twĩke ũrĩa kwagĩrĩire rekei tũtige kũhenagio tũgoka tũkahĩngĩcwo haha rĩu tũgatigwo twĩna thĩna nĩ ũndũ ũcio na macio manini rekei tũine rwĩmbo rũu niĩ ndirĩ mũteti no nĩ ndakarĩte mũno nĩ mwanake akamerera nderu mocarĩ na kũrinwo na rekei ndĩmwĩre tũgũthondeka kĩũngano Bishop JJ na nĩ ũgakorwo mwena Bishop Ben tũthiĩ kũu KU twĩke mũcemanio to wa mathiko tũthike kũu matware kũrĩa megũtwara tũgĩika atĩa rĩu nĩ ũndũ ũcio ndiũ ũndũ ũngĩkwenda kuuga rĩmwe nĩ nginya handũ nganyita mwaki na ndikwenda kũnyita mathiko-inĩ ma maitũ no rĩu rwĩmbo rũu tũkĩinamika mũcemanio ũrĩa wa igũrũ rĩrĩa ũgeka atĩa rĩu mami aratũinĩire na ithuothe ngũgĩciria gũtirĩ mũndũ ũteteire gũthiĩ mũcemanio ũrĩkũ mwathani amũrathime.